Mũgĩkũyũ augaga thikũ cia mũici nĩ 40. Thutha wa ciana ici gwĩciria nĩ mehithĩte mũno, mũthenya wao ũrakinya mũthia. Thutha wa kũhobanĩrio makĩhũra mbica cia ũrathoni. Hata huyu simjui jina. Aingĩ ao nĩ arutwo marĩ thukuru na matikinyĩtie mĩaka 18. Amwe ao nĩ marahotire gwĩthara, no aya maraikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. Na thutha wa gũthũrimwo, amwe ao marahithũkio na ndawa cia kũrebia, thimũ irĩ na mbica cia ũrathoni hamwe na ndawa cia kũgirĩrĩria kuoha nda. Siku ya kwanza unakuwa na petu. Amepotea mwenyewe. Robinson Thuku nĩ mũnene wa borithi ceceni-inĩ ya Central. Na tukakimbia ile sehemu na ni kweli, na tukashika wale watu. Tuwashika na tukawafungia ndiposa tupate kupata wazazi yao, ndio tuwaeleze haya maneno yanaendelea. Nĩ mĩtugo ta ĩno ya ciana ici ĩtũmĩte Akenya kũgerera ng'enda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria kwambĩka kambĩini ĩretwo Ifikie Wazazi, ĩrĩa nĩ ya kũmenyithia aciari maũndũ marĩa ciana ciao ireka. Thuku akĩruta rĩtana kũrĩ aciari gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ ciana ciao. Mwito kwa wazazi wachukue hatua ya kuchunguza watoto yao wakati wanatoka kwa nyumba wanaelekea pande gani. Aciari a ciana ici ũmũthĩ maroka ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa ciana ciao ihingĩrĩtwo. Aingĩ ao marĩ na kĩmako thutha wa kũmenya ũrĩa ciana ciao ikoretwo igĩka. Both sides, wazazi na pia watoto pia. Juu I think wazazi wanaongelesha. Unaona ni watoto wako shule. So wako na wazazi wa shule, wa maticha wao na wazazi wenye wamewazaa na wazazi wenye wanakaa nao. Borithi nĩ marethana na andũ arĩa kũrerĩkana nĩo makoretwo magĩtongoria mĩtugo ĩno ya ũrathoni. Korwo mũtitũ ũyũ nĩ waragia no ũtarĩrie maũndũ me magigi marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ga ciana nini iria nĩo mwĩhoko wa rũciũ. Kĩũria kĩnene nĩ kana nĩ aciari maremetwo nĩ wĩra wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.